Thaisho gune thae mwega tigaria ndagika mirongo iri na ithatu muthenya muthenya wa gatatu na ni mweri 12 mweri-ini wa gatatu. Maya nimo me ngatheti-ini rucini ruru. Tukwambĩrĩria na ngatheti ya Gĩthweri, ngatheti ya Taifa Leo, na nĩ yandĩkĩtwo maũndũ maingĩ mũno no marĩa hete warie nĩ maya. Raila ana fursa ya kumshawishi Ruto ajiimarishe. Itakuwa mlima Ruto na Raila Odinga kuuzia vijana wa Gen Z serikali ya nusu mkate. Viongozi pia wadaiwa kuchochea mgogoro mpakani mwa Narok na Kisii. Waislamu na Wakristo wafaana katika msimu huu wa kufunga na kuomba. Sudi asamehe vijana waliodaiwa kuiba mali yake. Idara ya afya ya kaunti yafuatilia waliotangamana na wagonjwa wa kolera. Watano wanaswa kuhusu mauaji ya mwanamke. Watu 95 kushiriki mashindano ya kukariri Quran Mombasa. Wito umma utoe maoni kuhusu gati mpya bandarini. Kaunti kuweka mikakati ya kufaulisha mtaala wa CBC Kilifi. Wachimba migodi walilia zabuni za kaunti. Nyakango alia ofisi yake ilipunguziwa bajeti ya milioni 880. Afueni upanuzi wa barabara ya Rironi Mau Summit ukianza. Shilingi milioni 120 zaidi zinahitajika kuokoa wa Kenya, Thailand na DRC. Walaani kisa cha Raila kuzomewa. Afueni wizara ikisema hisabati ya sayansi si lazima sekondari pevu. Janga la mauti rarejea katika bonde la Baragoi. Orosho niguo wikirito walie bica-ini na ekirwo bica ya muborithi agithaĩte gwithaya acoka ekirwo bica ĩngĩ ya matharaita marĩa maronganio kũrĩa Baragoi-inĩ kandĩkwo bonde la damu salama. J. Serikali imeanza kusinzia kazini katika kisa cha jana. Angaa watu 6 waliuawa na majangili huku wengine 8 wakijeruhiwa vibaya katika eneo Baragoi Samburu. Wiki jana basi lilishambuliwa Maralal na kusababisha vifo vya watu 2 huku wengine wakijeruhiwa. Watu 16 wameuawa na majahili maeneo ya Baragoi na Maralal, kaunti ya Samburu katika muda usiozidi miezi 2. Aya, maria me gatheti-ini iria na cio na gatheti ithatu rucini ruru nyambĩrĩirie na marĩa mahetwo ritukatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ciothe. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. Gatheti-inĩ ũraria ũhoro wa Ruto man opens up on 123 million shilling spying software. Gatheti-inĩ ĩratarĩria atĩ mũruna wa kwĩ wa President William Ruto nĩ arutĩte ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mũtambo wagũragwo ciringi mirioni 123. Kũratuĩka ũyũ nĩ mũtambo wagũragwo wa gũthigana a Kenya no kono wake gurirwo no gĩkĩrĩ kĩũndũ gĩacokire kũgĩa na ngarari na gĩkĩgĩa na ngucanio. Warĩ mũtambo wa gũthigana na kũrũmĩrĩra maũndũ mothe marĩa mũingĩ wa Kenya ũrĩkaga thimũ-inĩ na kambiuta-inĩ o ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa Kenya mareka nenda-inĩ. Nĩ mũtambo wa gũtinda ũmũrĩkĩte na kũrũmĩrĩra andũ nĩkĩo ũretwo spying software. No ngathĩti ĩno ĩratarĩria nĩ gwacokire kũgĩa na ngucanio thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno. Ĩno nĩ ngucanio ĩthiĩte nginya kũrĩa magoti-inĩ. Rĩu gũkũ magoti-inĩ nĩkuo gũtemanĩtio maratathi o andũ makĩgeria gwĩtetera na handũ haha igoti niho haratuonithia nĩ kwarĩ na mũbango wa ũgũri wa macini ĩno ya ũthigani wa mũingĩ no gũkorwo nĩ yagũrirwo kũndũ kũngĩ tondũ ũrĩa wahetwo wĩra wa kũrehe mũtambo ũyũ rĩu nĩ aroiga acokerio mbeca tondũ nĩ erĩtwo athondeke mũtambo ũyũ nake agĩthiĩ Amerika agĩthondekithia mũtambo athondekithĩtie mũtambo aya thirikari makĩaga kũũgũra. Nĩ aroiga rĩu no mwaka angĩcokerio hathara ĩyo tondũ nakuo kũrĩa Amerika ndacokire gũkinywo igoti-inĩ na ngĩrĩhio ngarama ĩyo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ngũka gũtarĩrio nĩ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard micere haha ndiũ kana tũkũmwĩta nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro tondũ ndiũ kana nĩ mũng'ethanĩro kana thirikari mũng'ethanĩro-inĩ gũtiramenyekana wega. No ngathĩti nĩ ũroiga Raila grows cold feet atĩ Raila nĩ tambĩrĩirie kũingĩria atete akĩoneka tondũ rĩu nĩ aroneka akĩaria mĩario mũgarũka. Ĩno nĩ mĩario ararĩtie kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu akoiga maũndũ maingĩ marĩa maratũma oneke kayambĩtie kũingĩria atete. No ũkorwo atete araingĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa aratũngĩririo mbugĩrĩrio na ũregani kũrĩa mwena wa Gĩthii. Akoiga niĩ ona tirĩ ndathire kwĩ President William Ruto nĩwe wangorire na agĩũka
okire hanyukite na okire mumaku akoiga riu ningi sha ndiraruta wira agakinya handu akoiga magoti maya muingi wigireirwo ni magoti maingi muno agakinya handu akoiga ona igoti riri ria nyumba ona rio gatiriaga ni ribati gukorwo rikirorwo keri maundu ma miario ya Raila maundu ma mugaruka magataririo ni ngatheti ino ya The Standard gatheti ya People Daily na irocio woiga hari atianga ni aramurika na gukirira thirikari riu gatheti ya People Daily roiga more Raila men set for cabinet gatheti ni ratariria ati aruna agiaigi Raila Odinga ni megwikorwo magithukirwo iti cia cabinet ni megwikorwo makineo iti nigetha maigire ndundu-ini ya ma ministers na gatheti ni roiga ati President William Ruto no arathie nambere na kugacirithia uiguano uria marekitie gwikiranira kana agreement iria marekitie gwikiranira kiana Raila Odinga na ndeto ni roiga ati President William Ruto avagite gufuta ministers na wira nigetha aruna a Raila makorwo makiongererwo iti cia cabinet ndeto ni roiga Raila no akorwo ekuneo icio ciothe inya no ndeto ingi ni roiga ati hota gukorwo akiongererwo iti itanyihiire igiri cia cabinet nigetha akorwo ni egukorwo na ma ministers mugwanja maundu macio mothe no rikana urakineo iti nginya cia PS maundu macio mothe ni mo maundu maria maratario ni gatheti rocine roro Kenya ambiririe na gatheti ino ya The Standard ino ya Raila na miario ino yake gatheti ino roiga ona rangi ndumite ngirimiti-ini iria Raila Odinga mekirania na President William Ruto no tayari Raila ni ambiriirie kuruta signal cia gutukania muingi wa bururi wa Kenya Raila na aruna ake gutire nganja ciehoya me thirikari-ini no riu ningi Raila ni aretua ati no arokirira na ningi agetua ati no mundu wa komurika thirikari Raila we mwene ni aroigite ati ngwataniro ino yake na President William Ruto ni kianjiriria kia ngwataniro ndikiru na akoiga giki ni kiundu gia kwamba kiundu kia ngwataniro thiku turorete kana thiku cigiukite no riu ningi muthenya wa ina kuria Kiambu County Raila ni arambiriirie kwaria miario ya gutukania andu biu Raila ni arokireire maundu megi magoti na koiga magoti maria makoretwo makirituna Kenya magoti maya ni maingi na koiga giki ni kiundu gibati gukorwo gikirorwo keri magoti maya ati ni marituhire muingi muno ningi agacoka agokirira mutaratara wa urigitani wa SHA na koiga ati mutaratara uyu nduraruta wira na ningi mutaratara uyu ti uteithio kuri muingi President William Ruto olirikane no tuire ateteire mubango uyu wa SHA President William Ruto ni atuire ugite mubango uyu wa SHA ni mwega muno ati no wakwarahura na gukorwo kimenyerera thini no riu Raila koiga aha mubango uyu ndukinyanire mubango uyu ni ubati gukorwo kirombo uyu tondu nduraruta wira no thengia wa SHA Raila ndanakinyia hau Raila ho ni arokireire magoti ma nyumba na aroiga ati magoti maya ma nyumba ni marituhire muingi wa bururi wa Kenya muno na arakinya handu aroiga ati magoti maya ma nyumba ni kaundu kabati gukorwo akimurikwo ori rita ringi ria keri no ningi Raila akahanyuka kuga ati nikio we na andu ake maigirite thirikari ni arageria gutua ati maigirire thirikari ni nigetha mahote kuromboia na guikia mateta ma andu kana ma muingi me thini wa thirikari koguo ningi Raila agakinya andu agekira ndeto mukonde ni tamakiri thini wa thirikari oho Raila ningi agetukania miario akoiga ati riu ningi ndari thirikari-ini na agacoka akoiga ati tiwe wathire kwa President William Ruto ati ni President wa mukorire na ati we Raila no uri andu matuire moe kuma tene Raila uria uikaine ati ni atetagira kihoto kia Kenya mari othe ona akageria kuririkania Kenya ati mwaka muthiru ni athiete maandamano na ati athiete maandamano ma kuruira ngarama ya muturire iria Kenya makoitwo magikaya makoiga iguru na hindi yo ningi akaririkana ati andu ni moragirwo na angi magicoka kwanangwo ni borithi Raila ni arigite ati President William Ruto atengerire kuri we ahumite na kinyire kuri we amakite na koiga ati ni maracokire gwitikaniria maundu 10 maria arenda gutindika nginya maundu macio moneki ati ni mahinga no Raila akiario gwe Kiambu weekend ithiru ningi araragia miario tofauti tondu weekend iyo irathirite ni arigite ati ingirire ngwataniro ya guteti na President William Ruto na njira ya kwendera na koiga ati no ingire ngwataniro-ini na mundu wothe angienda bata ni members akia kiama giake kia ODM macoke gutuika ni maguneka Raila ni aroneka agicenjia rwario hihi ni undu wa kugiririo kuria na uregani uria atungirio kuria muna wa Githii hindi iria anireirwo na akinirwo Raila must go hindi iyo ndogo macokaga kuga Ruto must go hihi no gugikorwo kule mwana wa Kisii ni kaundu gagicenjetie ruthiomi kana mwenero wake wa maundu no andu engi ni metiketie ati Raila oigiriirio kule mwana wa Githii ni undu wa miario aritie ni aritie miario ya kuhuthia Fred Matiang'i uria kuratuika ati kana ageciririo hota gukorwo agetha gite gia president na Raila hindi we kule mwana wa Githii noigite ati Matiang'i ndangituo president ni kuna cika cia kule mwana wa Githii no aruna amwe Raila kule mwana wa Githii nao ni maroiga ati Raila ndoigiriirio ni undu wa kwaria miario yegie Matiang'i ati oigiriirio ni undu wa gukorwo ati andu ni
marona hana ta mundu mwendi na mundu kunyaneire muingi ni undu wa kugia ngwataniro na President William Ruto. Raila akiaria miario no ya mugaruka guku Kiambu. President William Ruto na akiarari muriongo guku Nairobi na arari muriongo akigeria kwenderia muingi ngwataniro no yao njeru na Raila Odinga. Na President ni araigirite icigo itiganite guku Nairobi ambiririe na kuria mwana wa Mathare. President arambiririe kana ambiririe muriongo wake guku Nairobi muthenya wa ira na agithie muriongo uyu arathie manite thutha na MPs akama kia ODM. No Edwin Sifuna mena Babu Owino oni maregete gukorwo makiingira miriongo ino na gaka ni kaundu ko Kenya we karatuonia ati uregani no urathie na mbere nginyagia kiama-ini kia ODM na gatheti no rega uyu ti undu wa kugegania tondu eri Babu Owino na Sifuna ni makoretwo magiukirira na kumurika thirikari ya President William Ruto. Sifuna ona ni umwe wa ateti a kiama kia ODM aria makoretwo magibinga ngwataniro ya ODM na kiama kia UDA na Sifuna ni akoretwo akiuga ODM igikaga kurugamia mundu mwaka wa 2027 ni magagikorwo mehengicite. Oho Sifuna nyoigete maita baigete President William Ruto ni alegetwo ni muingi ni undu wa gutwarithia bururi na njira itagereire na koiga ati ona kaugegage kinya handu ati William Ruto ni akanyitwo guku ni Raila Odinga ati ni makagwa malieri ithurano-ini cia mwaka wa 2027 mbere ya handshake yari na President William Ruto. ODM ni kiama kiari na miahoiri ni kuri aria mendaga ODM iregane biu na thirikari andu ta James Orengo ni makoretwo makiuga giki ni kiuru kimahitia ati ODM ni guthie kunyitana na thirikari ya President William Ruto. Orengo ni umwe wa andu aria moigaga kiuru giki aria mekuma mena ndoro ni kiama kia ODM no agi nao na muno aria makahetwo itini thirikari aya ni makoretwo makiuga ODM ikorwo ikiutithania wira haha kwa haha na thirikari ya President William Ruto. Koguo giki ni kiuru gikoretwo kina uregani na kiama kia ODM ti andu othe makoretwo magitikaniria ihinda-ini riu. President William Ruto ni aronekana ambiririe kampeni cia mwaka wa 2027 na gatheti ino rega riu na gutire nganja ciho President kampeni ni tondu neva davara-ini ngari iguru na ikero ta hindi ya kampeni ici ni kuhithanio irahithanio ikero ati ni miriongo ya maendeleo no ndukagie nganja ino ni kampeni ya 2027 yambiririe na giki ni kiundu kingi gikorwo gikihakuoneka kampeni yambiririe ithurano itigaritie makiria ma miaka iri na nuthu. President William Ruto ni oikaine na ndeto ta ici cia gwika kampeni ndaya Deputy President ni akire kampeni miaka itano kimurutio ugwekire kampeni tamu yothe ya keri ya omena Uhuru Kenyatta. Giki ni kiundu kiria gatumite Uhuru Kenyatta akinye handu oige deputy wake ati ni amutiganirie atuire miriongo na eno miriongo niyo yacokire gwitwo ya tangatanga. Utiganu wa hindi yo na riu ni ati hindi yo President William Ruto ni giti agiethaga nigetha atuike president no muthenya wa mothe tigiti aretha uririkane niwe president ena wira wa kuruta na uyu ni bururi wina mathina maingi kuma mitaratara ya githomo nginya mitaratara ya ugima wa mwiri no gatheti no riga ona kwina mathina macio president ngari iguru agika kampeni gatheti no igati president ngari iguru agika kampeni ni athiete na mbere na maundu ma uheani wa ciraniro cia maundu maria vangite gwika na maria hihi gugika o riria ciraniro cia 2022 iria riri muingi ona ironeka itikuhinga kuma mwaka wa mberirie. Giki ni kiumia gia 10 na turi kiumia gia 10 gatheti no riga tayari President William Ruto ni athiete thavari 40 ta ici ndagweta cia kampeni ici ni thavari cia guthie ngari iguru. Uguo ni kuga ati oro kiumia President William Ruto arathie thavari itanyihiire inya kundu atonekanite no gicigo kia Mount Kenya no icigo iria ingi President ni akoretwo akioneka kuhungura. Mount Kenya ni kuhiuhite muno na nikio President William Ruto arathie kuria kungi guothe agatagarara gicigo kia Mount Kenya. Ni athiete Siaya agathie Elgeyo Marakwet ni athiete Uasin Gishu ni athiete Bungoma ni athiete Busia ni athiete Vihiga ni athiete Kakamega ni athiete Gicua-ini ni athiete North Eastern riu guku Nairobi. Mount Kenya ni kundu kuritu nikio taroka na Mount Kenya gatheti no riga kwari kuritu no riu ningi ugiuka kiundu gia kuhagurwo kwa Deputy President uria wakiri ho Rigathi wa Gachagua riu maundu mari maritu magicoka gutuika ni manyitana muthenya wa ira. Gatheti gatariria President arabereirie gutongoria mucemanio wa cabinet no mucemanio wa cabinet ukirika uguo arari ngari iguru guthie micemanio ya muthiungu guku Nairobi ni arari na ciraniro kiodori tarathire na mbere na kuranira ciraniro makiria na koiga kwina mubango wa guthambia rũĩ rwa Nairobi na President aroigire ati mubango wa guthambia rũĩ rwa Nairobi ni mubango kana mutaratara ukurehe mawira matanyiheire 30 kuri mumo no ririkane mubango wa gutheria rũĩ rwa Nairobi ti mubango mweru uyu ni mubango tuire wiho ona ni kuri kamete President we mwenyewe amurire iria yatuikaga ati ni yakuruta wira uyu wa gutheria rũĩ rwa Nairobi no riu President agacoka na kiraniro kingi kieru kia uthambia wa rũĩ iguru wa kiraniro kiria gituire kiho guku Nairobi no ko President areranire machine ya kuruga cabaci ati nigetha nyitirire ithugunda ria county ria ritagwo Dishina County. Riri ni ithugunda ria uheani wa irio mathukuru ria Governor wa Nairobi Johnson Sakaja na ningĩ riri ni ithugunda ria Auditor General arekireire nganja na koiga Dishina County head andu angi mararia thengia wa ciana cia mathukuru
thukuru tondu mbeca imwe cia cuthiririo na cia rorwo itironeka na itiramenyeka kuria igikoretwo ikiruta kana wira uria ikoretwo ikiruta. Riu president aroiga ati ni ekuheana machini ya guthondeka cabaci ati irithondekaga cabaci milioni 1 oro muthenya. Maundu maya ma ciraniro nyingi njeru iguru wa ciraniro itari cia hingio nimo matumite kanitha wa Catholic wire President William Ruto tiga gutinda ukiuga maundu mari ogeka wetereire kina wigitiini. Riu ni ihinda ria kuhingia ciraniro cia muingi. Archbishop wa kanitha uyu kuria mwena wa Njiri etagwo Archbishop Anthony Muheria ona ni aroigite ati thirikari ni yahanire tari nyumba ya matangatho tondu hindi ciothe ni matangatho ma tugeka handu ha thirikari gukorwo ikihingia ciraniro iria yerire muingi. Kalonzo ona kenerega kuga ati handu ha kuruta wira president gucoka cokete campaign-ini no naka president akoiga hindi acokete campaign na maundu ma maendeleo na akoiga andu matige gutinda makinaina makiugaga ati ni ambiririe campaign na akoiga hindi iria ari ambiriria campaign andu ni mari menya koguo akoiga amwe ni kura makora ambiriria siasa nagi ni gukiteithia magagiteithia ni gitia amwe ni kuharwo maraharwo koguo oko hindi yo campaign cia kiambiriria kaundu kau ni gakihiriria maundu macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti ino ya The Standard. Riu aruna President William Ruto na Raila Odinga gatheti ino rega ni maranyitanire kuria bunge gukirira na gutaruranga MP wa Kiharu Ndindi Nyoro makigeria kuonania ati Ndindi Nyoro ni mundu utafati gukorwo egitine kia utongoria wa kamiti ya bunge na magageragia kuonania ati Ndindi Nyoro ni mundu mungumania. Ndindi Nyoro arokirirwo wega ni undu nigetha kuheanwo gitumi kiiganu giake gia gutunywo giti gia utongoria wa kamiti ya bunge iria ikoragwo ikirombo ya maundu ma budget. Giti gike kuratwika kirenda kuneo mwaho wa Raila Odinga na ithurano kuratwika cia kamiti cia bunge igwikwo muthenya wa umuthi na iria ingi ciekwo muthenya wa rucio. Uria uratongoretie thariko ici uria uratongoretie gutharikirwo kwa Ndindi ni Kimani wa Icung'wa ateithitio ni Junet Mohamed. Ndindi akerwo ati ni mundu mwe ati tondu chairman wa kamiti ya budget aroyaga mbeca ciothe akaroria mwena wa Kiharu. Kimani ni orarite metha wega nigetha Junet na akerugama atarurange Ndindi Nyoro na nikuroneka gaka ni kaundu karavangitwo o ringi giki ni kiundu kirenda gutwarithio nigetha gitege kineanwo gukorwo kwina gitumi kiiganu kia Ndindi Nyoro gutunywo gitigi kunengerwo mwaho wa ODM. Junet arugama niguo aracokire gukirira Ndindi wega na aroiga ati ni mundu woete mbeca ciothe akaroria kuria mwena wa Kiharu ati nigetha Kiharu guthiage guthomwo ciege maendeleo ati ogwake gukoneka ni ku maundu marathie na mbere na akoria kana ni Jesu thiete Kiharu agacoka gutwika ati ni aringite ciama. Ndindi we ndakoretwo akiaria maundu ma giuteti ma kibururi no ni akoretwo kigathiririo muno ni undu wa wira uria ukoretwo ukioneka kuria macinani kuria mwena wa Kiharu gukina guko gwake na gukorwo ati we ndahuyukire andu aria angi makihuyuka na kuingirira Gachagua mahindi iria ahaguragwo. Ici nicio itumi iria iratuma okirirwo na nicio iratumaga atarurangwo kuria bunge. Ndeto ni iroiga ati ona gukiragwo ati ithurano ni igwikirwo igikwo muthenya wa muthenya muthenya wa rucio ati gutire ithurano ciekie na igakorwo igikwo haha ni muhurio gathie kuhurwo na giti giki kia Ndindi ni kibangitwo ria gikunio MP wa Lego Usonga uyu ni etagwo atari uyu ni wa kiama kia ODM. Ndeto ingi ni iroiga ati kiama kia ODM gietereire magetha ni megwikorwo makineo ite kiheri gutongoria kamiti cia bata kuria bunge. Giki ni kiundu githondekanitio wega ni undu wa ngwataniro iria iho gatagati ka Raila Odinga na President William Ruto. Koguo ODM ni magetereire magetha ma kamiti iria tunyitwo aria marari aruna a Gachagua na muno makiria mundu ta Ndindi Nyoro agagicoka gutunywo giti giki kia utongoria wa kamiti ya budget nikio arokagirwo muthenya wa ira. Ngirikia na maria megatheti-ini ino ya The Standard. Riu borithi ni marugite mundu witagwo Collins Laitich AS Chepkurei uria kuratwika withina-ini ni undu wa gwithondekera ceceni yake ya borithi. Giki ni kiundu giakikite kuria mwena wa Uasin Gishu. Mwaria wa borithi ni aroiga ati ni gukuriritwo na mubango wa gwaka borithi gicigo-ini giki no Laitich ati ndahuthirire mutaratara uria wagiriire no gukorwo wendi wake wari mwega no borithi ni maroiga ati ndahuthirire mutaratara uria wagiriire na ona maundu maya mbambirie na kuria iguru handu ha kurumirira mutaratara uria ubati gukorwo ukirimirwo ihinda-ini riu. Mwena wa muborithi wa Kenya uria woragirwo kuria Haiti ni wakinyire guku Nairobi wakinyire muthenya wa iyo kiaru-ini kia JKIA. Muborithi uyu gatheti-ini uraiga etagwo Samuel Kaitwai no oragirwo ni mikora guku bururi-ini wa Haiti oragirwo Februari 23 arari mwanake munyinyi wa miaka 28. Uthuthura ni onania ati arathirwo rithathi imwe tu mutwe uguo arathirwo ni gitoi kina wathi munene wa kuhuthira mucinga na gang ici cia Haiti cioragite kana ni cioragire andu 5,600 mwaka muthiru. Acio ni andu aria moragirwo ni gang bururi-ini wa Haiti 5,600
1,600 ogwo eno nä mä kora mä rå na mä kora ä hä tä te atä nä gå thiä na mbere na kå hå rana na hihi andå arä a marä gå kå nä å ndå wa wigi wa thayå taya maratongorio nä borithi a bå rå ri wa Kenya kaä twai ngathä ä no roiga nwe må borithi wa mbere gå kwä ra mission ä no ya kå rä a bå rå ri wa Haiti macio na mangä maingä nä maå ndå me ngathä-inä ya The Standard ngä å ka nä ngå korwo ngä må rä ka marä a me ngathä-inä ya Daily Nation. Må runa wa President William Ruto wä tagwo Eric Ng'eno nä å mwe wa arä a mandä kaga speech ya president koguo nä må runa wake wa kå hä å yå nä ahithåranä tie ndeto cie gä thigithigi iria ciagä rä hä ndä ya thå gå rä ya macini ya gå thigana na kå må rä ka må ingä wa bå rå ri wa Kenya na akoiga må hä ndä wä tagwo Jaes Saini atä nä watå mä re kå gä na ngucanio gatagatä ka må rehi wa macini ä no wä tagwo Mary Wacuka na hihi tå kiuge thirikari tondå thirikari nä yo yabangä te atä å rä a ä korwo ä kä gå ra macini ta ä no. Wacuka nä må Kenya wä ikaraga bå rå ri-inä wa Canada na nä we wahetwo wä ra wa å rehi wa macini ä no ya å thigani ä rä a kå ratuä ka nä macini yarä ä gå rwo ciringi mirioni 123 koguo å horo å yå nä wacokire kå gä na ngucanio rä u nginyagia tå gagä kinya kå rä a magoti-inä maratathi marä a me kå rä igoti-inä maroiga atä å yå Ng'eno nä acemanä tie na Wacuka kå rä Novemba 7 mwaka wa 2023 nä getha marä rä rie ndeto ä no ya å gå ri wa macini ä no ya å thigani no Ng'eno nä aroiga atä nä atigire må bango å cio nä tondå nä arorire akä atä må bango å yå å ngä arä må garå wa watho na atä kå ratuä ka ona atigä te må bango å cio onaga atä nä må garå wa watho nä abangire må cemanio wa Wacuka gå korwo agä cemania na må ndå å yå wä tagwo Jaesh. Wacuka nä aroiga atä nä acokire gå cemania na Jaesh na macemanirie wabici-inä yake kå rä a mwena wa Parklands na Wacuka nä oigaga atä aya erä nä mamwä rä te atä President William Ruto nä we wamatå mä te nä getha makorwo magäetha macini ya gå thigana må ingä na atä macini ä no nä yendaga ä thondekanio special nä getha ä thondeke mbica na ä thondeke kä rå gamo gä a President William Ruto ona gå tharia message kana hihi gå gä tå ma message iria irendwo ikorwo igä tå mo na message iria itarendwo cia gå kä rä ra thirikari macini ä no ä na å hoti wa gå citharia reke ngå he kanini å horo wa macini ä no o kidogo tu ino ngathĩti ĩroiga ndĩ macini ya gũthigana mũingĩ wothe maũndũ marĩa mothe ũreka thimũ-inĩ na maũndũ marĩa mothe ũreka kambiuta magakorwo nĩ mararorwo wega nĩ thirikari na macini ĩno nĩ ya kũrũmĩrĩra ndeto ciothe iria akenya marekĩra nenda-inĩ kana maũndũ mothe megiĩ ũhũthĩri wa thimũ. Macini ĩno yendagwo ĩgatharia kana gũteanĩria maũndũ mothe marĩa me nenda-inĩ marĩa mangĩoneka karĩ ma kũmũrĩka na gũkĩrĩra thirikari. Oho macini ĩno nĩ yendagwo ĩmũrĩke na ĩtũre ĩthiganĩte atongoria a mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩyo mũtongoria wa mũng'ethanĩro arĩ Raila Odinga na Aruna nake nĩmendaga matuĩke atĩ nĩ mekũmũrĩkwo mathaa me mothe na mothe hihi arĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ megũthiganwo nĩ macini ta ĩno nĩ Rigathĩ wa Gachagua na Aruna nake. Oho ĩno nĩ macini ya kũruta wĩra wĩtagwo psychometric profiling. Psychometric profiling nĩ kuga maũndũ marĩa metagwo ma personality profiling kana kũmũrĩka andũ amwe arĩa marecirĩrio nĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ amũrĩke. Koguo ĩno nĩyo macini yendaga kũgũrwo. Wacuka nĩ oigaga atĩ nĩ erirwo atĩ nĩ president ũragũra macini ĩno no atĩ president amĩgũraga ĩmwe kwa ĩmwe amĩgũraga kũhĩtũkĩra mũndũ ũyũ ũretwo Jaesh gũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ aheo wĩra. Akĩheo wĩra nake Wacuka nĩ ahanyũkire kũrĩa Amerika akĩheana wĩra wa ũthondeki wa macini ĩno kũrĩ kambuni ĩtagwo Texo na kũratuĩka ĩno kambuni nayo ĩkĩingĩra wĩra-inĩ wa gũthondeka macini ĩno. Ũririkane yendagwo ĩrĩ macini special ũguo ti macini yarĩ thoko nĩ macini yathondekagwo ĩrĩ special na nĩgetha abithaa ya gĩthirikari rĩu makĩgũre macini ĩno kũratuĩka atĩ nĩ gũkira makirire hĩndĩ ĩrĩa marĩ mabatiĩ gũkorwo makĩgũra macini ĩno magĩkira na hihi makĩgũra macini ĩno kũndũ kũngĩ no nayo kambuni ĩno ya Amerika nĩ yathire igoti-inĩ ĩgĩthitanga Wacuka na kambuni ĩno ĩkiuga no nginya ĩkorwo ĩkĩrĩhwo hathara tondũ tayarĩ nĩ yarĩkĩtie gũthondeka macini ĩno. Wacuka atwara igoti-inĩ nĩ erirwo nĩ igoti rĩa kũrĩa Amerika arĩhe kambuni ĩno ya Amerika ciringi mirioni 123. Ndarĩ na mbeca Wacuka nĩguo aroiga igoti-inĩ atĩ ahanyũkire akĩendia nyũmba yake yarĩ kũrĩa Ontario Canada na aroiga atĩ amĩendirie hathara nĩ ũndũ wa gũteng'erio nĩ igoti rĩu nake agacoka bũrũri-inĩ wa Kenya agathitanga Ng'eno na mũhĩndĩ ũyũ ũmwe ũretwo Jaesh na PS wa Treasury aroiga nake acokerio hathara ĩrĩa athire nĩ ũndũ wa gũthitangwo kũrĩa Amerika no atara maũndũ maya mothe arenda gũcokerio ciringi tanyihĩire mirioni 292 ihinda-inĩ rĩu. Rĩu thirikari nĩ ĩrenda yongererwo ciringi birioni 32 atĩ cia mĩbango ĩrĩa ĩrerwo atĩ nĩ mĩbango ya ũgitĩri ndĩroka na rũgano rũu tũcoke ndeto ĩno atĩ thirikari nĩ ĩrenda kuongererwo ciringi birioni 32 cia mĩbango ya ũgitĩri. Ici nĩ mbeca nyingĩ gũkĩra gĩcunjĩ kĩa athad kĩa bajeti ĩrĩa ĩrĩ mbere ya mbunge ya birioni 88 no menye ici nĩ mbeca kũratuĩka atĩ nĩ cia gũthiĩ mĩeri ĩtatũ tondũ mwaka wa mbeca wa gĩthirikari ũgathira June ũguo nĩ mbeca ciringi birioni 32 irendwo cia mĩeri ĩtatũ peke yake. Mbeca ici itirerwo nĩ cia kĩhaca no maũndũ ma security ti maũndũ macokaga gũtuĩka atĩ nĩ mekũigwo ũtheri-inĩ maũndũ maya maingĩ makoragwo nduma-inĩ no haha nĩ
makoragwo na guoya ati mbeca cia maundu mangi matari ma security no ihithanio nigetha ihibitwo hihi cihitukio ciiritwo ati ni maundu ma security tondu maundu ma security matirigioka gutaririo muno no na kuri oguo ni kuratwika NIS ati nirenda kuongererwo ciringi birioni 9.8 iguru ria ciringi birioni 46.4 iria mahetwo uguo makorwo mahetwo ciringi birioni 56.2 DOD na maraiga mongererwo ciringi birioni 3.8 iguru wa ciringi birioni 172.9 iria mahetwo mweri wa June na ofurithi ati makorwo makiongererwo ciringi birioni 3.3 iguru ria iria mahetwo ciringi birioni 114.9 State House nigirero yongererwo mbeca nyingi maraiga ni mekuongererwo hakuhi ciringi birioni 4 uririkane budget ni mahetwo enge koguo mbeca ciothe megukorwo makineo ni makiria ma ciringi birioni 8 acio makiongererwo mbeca wabici ya controller wa budget ni kunyihirio ranyihirio budget na kuratwika ni ratunyo hakuhi ciringi birioni 1 Margaret Nyakango ni aroiga ona wira wabici-ini yake ni ukurema tondu gutire mbeca na gutari mbeca mekuruta wira atia Nyakango aroiga maheirwo ciringi milioni 700 na mbeca iria mahetwo na ithirite na ati kuratwika ati ona ndomene kuma maroima wira ni undu wa wabici ino ni undu wa meshara kwaga ati haria makinyite handu megutiga kuruta wira maheirwo nuthu ya budget iria metitie mbeca ni kunyihirio maranyihirio Nyakango aroiga haria hakinyite matingiota kuruta wira ona rivoti iria makoretwo makiandika maroiga riu ni megukinya handu maremwo ni kwandika riboti ta icio maundu ma training maundu macio mothe matirathie na mbere macio no mamwe ma maingi maria me ngatheti-ini rucini ruru